Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Happy July, guoko kwa Ngai witũ nĩ kũratũkuĩire mweri wothe wa June na tũrakinya mũthia mũthenya wa ira. Nĩ tuonete Ngai agĩtũtwarithia kuma rĩrĩa mwaka wambĩrĩirie. June nĩ rathirire, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere wa mweri wa July. Ũyũ no mwaka witũ wa kwambarario, ndenda gũkũririkania ũguo. Ngai no aratwambararia na mbegũ ya kwambarario ĩ thĩinĩ waku. O ta ũrĩa mũtumia rĩretereire mwana ndonekanaga immediately, ndenda gũkũmĩrĩria na ngwĩre atĩ mbeũ ya kwambarario ĩ thĩinĩ waku no ĩraruta wĩra. Ũthiaga ũkahanda na ndũthiaga the following day ũkagetha. No reke ngwĩre mbeũ ĩyo ĩ tĩri-inĩ no ĩkoragwo ĩkĩmera, no ĩthiaga na mbere kwambararia. Ndenda gũkũmĩrĩria na ngwĩre the fact atĩ nĩ twaingĩra July na hihi maũndũ marĩa ũrehokagĩra Ngai agwĩkire mwaka ũyũ ndũmonete, nĩ ndĩra gũkũmĩrĩria ndũgate mwĩhoko na ndũgakue ngoro. Mbeũ ya Ngai gũkwambararia ĩrĩ o thĩinĩ waku no ĩrakũra, na ngwĩra ũrĩa Ngai erire Jakubu atĩ ndigagũtiga itahingĩtie mũbango ũrĩa ndĩrĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Twĩna mana twĩna mwĩhoko atĩ ona mweri wa July Ngai no egũtũrathima, no egũthiĩ na mbere agĩtũhingũragĩra mĩrango ya kwambarario, na nĩ tũkuona ũhotani wake ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. No ndiamenya no ũyũrie atĩrĩrĩ, Ngai egũtwambararia nĩguo maũndũ maritũhire bũrũri-inĩ? Rora maguta nĩ mongererwo, rora ũhoro wĩgiĩ igoti, taxes ciathiĩ igũrũ. Ngũririkanie atĩ maita maingĩ Ngai ambararagia andũ ake rĩrĩa maũndũ maronekana me maritũ. Nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ũkĩingĩra the promised land, na no nyende meciria maku matwarĩre Aisiraeli maingĩraga the promised land, hĩndĩ ĩyo nayo nĩguo Jordan yaiyũrĩte. Maita maingĩ tũingagĩra bũrũri witũ wa kĩĩranĩro rĩrĩa mathĩna maitũ monekana tarĩ guo maraingĩha kana ta mongerereka. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩ rũũĩ rwa Jordan rwaiyũrĩtwo o rĩrĩa tũmakinyire kũingĩra the promised land. Na tokorwo rũũĩ rwaku rũraiyũra na taxes, maũndũ nĩ mongererwo, ũrarigwo mbere ndirahotaga ngũhota atĩa, nĩ tondũ nĩ Ngai egwĩka nĩgetha kũririkania atĩ tiwe, ti hinya waku na ti ũhoti waku, nĩ Ngai wakũrũĩrĩire na Ngai agĩkũhotanĩra. Saturday twĩkaga summary ya maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũkĩrora the whole week, na wiki ĩno tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa Ngai akorwo nĩwe ũnyitĩte mĩtũrĩre itũ. Nĩ Ngai ũtũkuaga, nĩ Ngai ũtũhotanagĩra, na kinya harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai ũkoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Tũrorete 5 principles kiumia gĩkĩ gĩothe. Principles ya mbere yarĩ ndũgatũre ũragia nĩkĩ matukũ ma mbere marĩ mega gũkĩra marĩa ma ũmũthĩ. Nĩkĩ maũndũ ma tene, maũndũ marĩ mega rĩrĩa ndarĩ wĩra, rĩrĩa ndahanaga? Aca, nĩ wega ũririkane Ngai ũrĩa wagũkuĩte hĩndĩ ĩyo kinya ũmũthĩ ũyũ nowe ũgũkuĩte na ndakũreketie. Ũguo ndũkone ta Ngai ariganĩirwo nĩwe. Aca, Ngai ũrĩa warĩ kuo, maandĩko matwĩraga nowe ũrĩ kuo. Ũrĩa wehokete hĩndĩ ĩyo no mwĩhoke mũthenya wa ũmũthĩ, na ũrĩa wagũkuĩte ndagũtiganĩirie na no egũthiĩ na mbere gũgũkua. Principle ya kerĩ nĩ tũkĩona atĩ nĩ wega kũreka maũndũ marĩa mahĩtũkĩte mahĩtũke. No ũririkane Ngai akĩra Samũeli, ũgũtũrorĩragĩra Saũlũ nginya rĩ, na nĩ ndiganĩte nake, kota ngĩ open a new chapter, oya rũhĩa rwaku ngũtũme kwa Jesse ũthiĩ ũitĩrĩrie mwanake wake maguta. Nĩ maũndũ marĩkũ tũragũrĩragĩra mũthenya wa ũmũthĩ? A broken relationship, ũndũ warĩ ho, you have not been able to let go. Amwe aitũ nĩ twarucire loved ones, tũtihota kũ move on, na Ngai nĩ aratwĩra I am ready to open a new chapter. Ũngĩtĩkĩra to let go what is gone. Reke tũrekererie maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, twĩre Ngai ambĩrĩrie afresh na ithuĩ, na nĩ tũkuona agĩtũteithia. Nĩ twaingĩra the second half ya mwaka wa 2023, Ngai tũtangĩrekereria marĩa mahĩtũkĩte the last half, na tuone maũndũ marĩa Ngai egũtwĩkĩra nuthu ĩno ya mwaka ũyũ wa 2023 tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Principle ya gatatũ nĩ kuona atĩ set at times na seasons. Nĩ tuonete kũrĩa yatumwo Paulo akĩra andũ atĩ nĩ Ngai wabangire kũrĩa tũgakorwo tũgĩtũra na mahinda marĩa tũgakorwo tũgĩtũra. Tuwe webangire atĩ ũgakorwo ũgĩciarwo kahinda ta gaka? Aca, nĩ Ngai wabangire, na Ngai nĩ amenyaga atĩ ũka maximize potential yaku kahinda ta gaka. We ũngĩaciarirwo matukũ ma macũcũ maku
toko ndũngĩ survive ũngĩaciarirwo maybe 100 years from now ndũngĩ survive. Ngai nĩ amenyaga atĩ environment ĩgakorwo njega nawe nino na rĩkorwo woria mwathani atĩrĩrĩ, mwathani we watũmire njerwo season ĩteno thĩinĩ wa generation ĩteno, mũbango waku na mũtũrĩre wakwa rĩ ũhana atĩa, akũhingũre maitho na nĩgetha wone opportunity iria enacio ciĩgiĩ mũtũrĩre waku. Ririkana Ngai akĩra Jeremia atĩ ona ũtanaciarwo ũrĩa nda ya nyũkwa nĩ ndakũĩ. Noguo nĩguo Ngai arakwĩra gũtirĩ ũndũ ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ strange maitho-inĩ ma Ngai. Ngai nĩ aũĩ, na to ũguo Ngai nĩ akũequipĩte, nĩ akũhete what you need nĩgetha ũkahota gũ-survive matukũ marĩa tũrahĩtũkĩra. We ndũrĩ mũndũ wa kũiguĩrwo tha, Ngai nĩ akũiguĩrĩra tha. Ũguo mũndũ ũngĩ ndagĩrĩirwo kũiguĩra tha. You're going to make it, tondũ hinya wa kũ-make it wĩ thĩinĩ waku, hinya wa kwambarario ũrĩ thĩinĩ waku. Principle ya kana nĩ tuonire atĩ Daudi erire Ngai atĩrĩ kũrĩa Psalms 139, matukũ makwa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩaku ona ũmwe wamo ũtanakinyanĩra. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkwĩgiĩ ũrĩa ũrahĩtũkĩra ũmũthĩ kinya ũrĩa ũkahĩtũkĩra next year Ngai ataũĩ. Uguo my brother na my sister, no, face your days with confidence. Ona waigua ũgũthiĩ atĩa ũkamenya God had already prepared me for that. Ngai nĩ aharĩrĩirie. Ona mongerere tax kana gũkorwo kũhana atĩa, ona maũndũ mathiĩ atĩa, niĩ ndĩ wa Ngai na mbeũ ya Ngai ndiũmaga, nĩ gũ-survive ona environment yahana atĩa. Ndũkeiguĩre tha, ndũkenyarare. You are equipped for a time like now. You are born for this. Yũmagĩrio kaiga nĩguo gwathiĩ na mbere. I was born for this. Tondũ Ngai nĩ akũharĩrĩirie na agakũ-equip for the season that you are going through. Principle ya mũico na tũramĩona kũrĩa Job chapter 14 and verse 5. Ngai akĩra Ayubu atĩ matukũ ma mũndũ nĩ magere. Ngai nĩ atuĩte mĩhaka ĩrĩa ũtangĩkĩra. Rĩrĩa waciarirwo Ngai nĩ amenyaga mũthenya waku wa gũciarwo, agĩkĩra dash na mũthenya waku wa kuma thĩ ĩno. Ũndũ ũcio tu wa gũtwĩkĩra guoya nĩ wa gũtũmenya atĩrĩ angĩkorwo ĩno nĩyo season ĩrĩa twĩnayo rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha tũ maximize opportunity ĩrĩa twĩnayo. Rĩrĩa wathiĩ kũhanyũka ũkerwo rĩ nĩ ihinya rĩa 100 meters na wagĩrĩirwo nĩ kũhanyũka within this time around, ndwagĩrĩirwo nĩ kũhahũka. You give it your best. Ndũrĩ wona andũ arĩa marahanyũka makinya handũ makanjia kwaranĩria, aca. You focus ihenya rĩrĩa Ngai akũhete. Kũmenya atĩ mũtũrĩre waku nĩ determine na matukũ maku Ngai nĩ amacetete nĩ gũgũteithia nĩgetha maximize opportunity rĩrĩa Ngai akũhete. Ũmenye atĩ ndũrĩ na a lot of time. Okorwo nĩ andũ wagĩrĩirwo nĩ ũkorwo ki-impact ma impact. Okorwo nĩ ũndũ harĩa ũkorwo ũkĩambĩrĩria wambĩrĩrie. Okorwo nĩ kũbanga kwandĩka rĩandĩke. Okorwo nĩ rwĩmbo wenda kũruta rũrute. You don't have all the time. Ĩka ũrĩa Ngai akũhete wike, tondũ matukũ ma mũndũ nĩ magere na Ngai nĩ atuĩte mĩhaka ĩrĩa ndũngĩkĩra ona ũngĩka atĩa. Ngai arotũteithia. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania atĩ matukũ maitũ me moko-inĩ maku, na gũtirĩ kahinda kangĩ kega tũngĩaciarirwo ta karĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na to ũguo kĩrĩa gĩothe twabataire nĩgetha tũhote gũ-survive maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩ ũtũhete. Maũndũ marĩa twabatarĩte nĩgetha tũrere ciana citũ, tũmatware cukuru, tũmahe gĩa kũrĩa, mwathani nĩ ũrekereirie. Maũndũ marĩa twabatarĩte nĩgetha twambarario na tuone guoko gwaku gũgĩtũrũĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, mwathani nĩ ũmarekereirie. Help my brother, no teithie my sister, na nĩgetha mangĩona ũgĩ waku wa gũtũma makorwo me muoyo kahinda ta gaka, wa gũkorwo marĩ situation ĩrĩa marĩ kahinda ta gaka, no mahe ũhotanĩri. Arĩa maraigua me hatĩka-inĩ, mwathani mahatũre. Arĩa me mathĩna-inĩ, mwathani mambararie. Arĩa mararĩra, mwathani magirie maithori. Ũhotani waku ũmonekanĩre kĩhinda ta gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thengiũ nĩ gũtũkua mĩeri 6 ya mwaka wa 2023, ona mĩeri ĩno ĩtigarĩte 6 nĩ tũrakwĩhokera atĩ nĩ ũgũtũkua, na ũhotani waku nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na Ngai ũrĩa watwĩrire nĩ egũtwambararia mwaka ũyũ, na maũndũ marĩa tũtakuonete no tũgũkuona, na nĩ tũkuona guoko gwaku gũgĩtwambararia no gĩtũhotanĩra. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhaya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndĩrona nĩ andũ aingĩ marerorera na nĩ thengiũ mũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Wĩ kĩrathimo, nĩ ngwendete. Ngai ahingie merirĩria ma ngoro yaku, agũcokerie maũndũ marĩa ũramwĩhokera, akũhingũrĩre mĩrango na akwambararie na njĩra ĩrĩa ũramwĩhoka atuĩke wa gũkwambararia. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria
ona ũngĩshare message ĩno tuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ nĩ ndacokia ngatho nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo na angĩkorwo wĩna prayer item ndũmĩra na nĩtũkoya hamwe nawe rathimo nĩ Ngai agwĩke wega na agũtuge asanti sana nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ thengiũ